Kanitha wa ACK Diocese ya Nyahururu ni ucokaniriirie arutwo aria marekire kigeranio gia form 4 mwaka muthiru na kumathomithia maundu mwanya mwanya ma uria mangigacirithia mathomo na muturire wao. Atabania na atarani makiaria hindi ya mihang'o eno maugite mamathomithitie njira cia gucagura kothi iria ikumateithia kugia na mieke ya mawira. Ringi muciari agathondeka muyuthi ucio ni mundu mugima muno akarikania nake hau no ningienda kuhimiza aciari reke mwana athie na mbere na kothi nigetha ndakaya gutuika wa kurira tondu ciana nyingi iria ciuragira na ikaingira thiini wa drugs ni iria cigucagio ni thi kuhetukira arata no wewe muciari ni kinya riaku ria kunyita mwana ucio atanamba kumenya kuhikuka meciria mathi wambe mutindike nigetha athie athome kothi iria ikamuteithia muturire-ini wake na igateithia njiarwa ciake. Tukomanyitanira institution iria cingimateithia na tugeta universities iria cia kwina ithwe na institutions na TVET na nigetha moke mathomithio mundu ethurire kiria gwika nigetha kugia na mwihoko kuri uragwire uranyitire D uranyitire D minor na kugia na mwihoko still kuri nginya urahitukira nyita nigetha tutio wika kothi o imwe thiini wa bururi wa Kenya kaigwa andu mekire kothi imwe iria itaramateithia kwina wira. Mataritwo bata wa kuhuthira nenda cia ukinyaniria kwiyaka na kunora meciria mao ithenya-ini ria kuihuthira guthokia muturire wao. Ni tukwenda kumahimiza na kumaririkania ati thiku ici gutire mundu urorera despite grade iria gite tondu kuna vocational colleges mundu no athieke skills course na getha makoma makiona mawira. Uria tungenda kuria thirikari ni thina mbere na kunyitirira mbeu njithi ni tondu aingi ni maragithoma na magathi thini wa colleges thini wa universities na magakorwo matekuona mawira. Although still we want to kuhimiza mbeu njithi nayo metikire kuthoma skills course tondu thiku ici nicio cirona mawira na ihenya muno to muno hote kuruta wira egwake nyumba na akorwo agithukuma na akorwo akiona mbeca. Ayuthi itu moke maririo ni professionals nigetha mundu agituika ni aguthura kothi iria gwika ndakaya guthura kothi tu athure no iria athure kothi iria kumuteithia muturire-ini wake na arike guthura kothi iria kumuteithia muturire-ini wake ndagutuika wa kurira. Ndumiriri-ini yake muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi augite hari bata makanitha na honge ingi inyitarire mbeu njithi kugerera mathomo ta maya niguo mahote guthondeka rucio rwao. Ritana riakwa ni ati o thiini wa TikTok weo na social media no kuri pages kana channels ingimateithia so no twende ku encourage andu ethi muno ma avoid maundu matari no teithio thiini wa miturire yao ma focus muno na ideas kana channel icio no njega ni kuri maundu mangituteithia. For example ungithi YouTube no wirute kuruga keki no wirute kuthondeka indo tofauti citagwo life skills uguo ayuthi tuku encourage ni ma avoid channels kana maundu maria thiini wa social media mataramateithia na magate guteithia muturire wao. One no kwerekareja aciari gutire mwana utari kiheo giake na gutire mwana utangihota gwika kaundu kangimuteithia. Number 2 ona thirikari tu negire gututeithia kuma the MCAs na MP kwina ciana nyingi muno itena nginya mweko tondu wa mbere mwana ni athomire arahituka ndari handu angithi tondu ndari na mbia ko ni turahoya kwina time twina cio nginya guku na ithina turabatara scholarship ciao nigetha ciana icio kioneki kira cina kio gitikae kura. Oho thirikari ihinyiriirio itikire kurora moritu maria magomeire ruhonge rwa githomo metikire kunyitira mbeu njithi tondu kanitha ni ramanyitirira na ni marehete guku nigetha mamaririe nigetha macagure kothi iria cingimateithia na thirikari na itikire kumasupport nigetha ona aria magite school fees mahote gukorwo makijoin mamahe waivers cia mbeca nini maingire college ciothe kana ni technical kana universities mathome nigetha mauma matuike gwiteithia na tondu nio atongoria umuthi na atongoria a rucio. Itemi ria kanitha ni tari ria mbere ni tariri ya kwamba kumeta kumonia kiroto giaku no kiuragwo ni maundu macio ma njohi na dawa cia kulevya na maundu maria mangi. Itemi ria keri ta kanitha ni gutigirira ciana ici ona ithu ta kanitha ni tugusponsor imwe ithie thukuru igathome na ingi still ni turametera andu makwota kumariria na tugathondeka forum nyingi uria kwahotekeka cia kwariria andu ethi. Mbeu njithi ya monetio mari na ithenya na uhoti wa mwanya wa kugacirithio turo wao thengia wa morito matiganite muturire-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa wawira.